na nĩ arĩ njarũmi na gwitũ ndiacikorire ona korwo nĩ irehetwo nĩ Joyce tondũ kwao nĩ kwarĩ njarũmi rĩu gwakwa nĩ kũrĩ njarũmi rĩu nawe nĩ ũkĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkoragwo we ũhĩte tuta na nĩ ũkũigua wanjia kwaria niĩ nĩ ũraigua ciakwa isawa na Mwathani arogocwo na nĩgetha andũ mamenyage ũtiganu wa Rũkeni wa Rũkeni kwa Njata arehaga ũgĩ nĩ ũmenyo na ni kwa Njata ndehaga kumĩria mbere Mwathani arogocwo wa Rũkeni ainĩte ndwarĩ witũ na niĩ nyinĩte rũrũngĩ Mwathani arogocwo Yesu nĩ mũrĩithi Yesu nĩ mũrĩithi ĩtũngĩũka wa mbere itanakĩra hau rĩ tondũ mũrwaithe witũ nĩ etangagwo kũndũ kũingĩ akarĩra rĩtwa rĩakwa na nĩ ngũkwĩra mbere ya athuri aya kĩrĩa ũĩ wananeo ũrehere mbere ya andũ aya wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtua ũguo tũrĩ ũmũthĩ ti mberera kuma kũiyũrwo atĩ nĩkĩo twĩ muoyo ona ti wondi tũregirwo ti gũtonga kana kwaga gũtũmire tũkorwo muoyo no nĩ harĩ tha hũthĩku cia Ngai ũgameni mũrimũ ũrĩa ũragĩte arĩa wanaigua we warwarire ũkĩhona ti kĩndũ kĩrĩa gĩkuaga andũ gĩgatwara mbĩrĩra ti gũthira kiuma gĩthiru no nĩ kũrĩ tha cia Ngai ihũthĩkire rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo